not having any plans about the two. Kuringana na murugamiriri munene wa kambuni ya Deacons Mushiri Wahome, kambuni ino yonete hathara ya ciringi mirioni 180 gaturumo 4 iria yongererekete na muigana munene ni amu mwaka muhituku yonete hathara ya ciringi mirioni 52 gaturumo 6. Haijafanya vizuri kwa sababu tumepoteza hela ya 180 million na ukilinganisha na mwaka uliopita kwa muda huo tulikuwa tumepoteza tu hela ya 52 million. Oho niongereire mamwe maria maracungiririe hathara eno ng'aragu iria iragumiire bururi kwa ihinda na gucungiriria kuongerereka gwa thogora undu uria watumire andu manyihie uguri wa indo ingetiga irio. Hilo jambo limefanya wateja kuogopa na tena kuzuia uchuuzi wao. Kuringana na Mushiri, ni moete ikinya ria kwendagia indo kuhitukira rurenda rwa internet na muoroto wa kwandandura thoko yao na kuongerera baita. Oho bodi yao ni hitukitie kuhingwo kwa wendia wa nguo muthemba wa Angelo, no makajite kandarathi itiganite cia wendia wa indo cia ciana na muoroto wa gwetha kihonia. Na riu kuri kambuni na onjoria matiganite mena mwihoko ati thutha wa githurano gukorwo gikirika, riu kambuni ciao ni igukorwo igicokia baita uria kurari hau kabere. Handu-ini ha Kameme TV wonjoria njitagwo Jenga wa Wambui.